Television thini wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kwa tuko tukimenya mawĩra mageni aitũ maũndũ marĩa magereire na maũndũ arĩa mahotete gũtuĩkania na magatigwo o marũgamĩte. Nĩguo tereba thini wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John na tũtwarane ikinya gwa ikinya tumenye rũgano rwa mũgeni witũ ũrĩa tũgeneire thini wa studio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũgeni witũ thini wa studio itũ ya Jungwa Diaspora Television. Nĩguo ndorore kamera ĩrĩa wĩre mwĩroreri marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mwĩroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Wangeci wa Mwangi. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani. Na Mercy umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ nyumĩte mwena wa Banana. Nĩkuo njiarĩirwo, ona ngarererwo, ona ngathomera kuo. Na rĩu Mercy thĩinĩ wa ũreri wanyu mũrĩ anini rĩ, ihe mathĩna motũnganire namo mũkĩrerwo nĩ aciari anyu? Reke tuge tũtiagĩte gũkorwo na mathĩna, nĩtwagereire o mathĩna o maingĩ mageragĩrwo no andũ. Nĩtũkũrĩte twĩ ciana kenda thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Niĩ ndĩ mwana wa mũgwanja bamĩrĩ-inĩ itũ. Na rĩu wĩ mwana wa mũgwanja wa kĩhinga ndagĩa mwena wa airĩtu. We nĩ ũhingĩte chapter cia airĩtu kana hena mũirĩtu ũngĩ wa mũico? Hena mũirĩtu ũngĩ wa mũico. Rĩu nĩngwenda Mercy ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte umĩre kũrĩ andũ ũmomĩrĩrie? Nĩ mathĩna marĩkũ maya watũnganire namo matuĩkĩte ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Niĩ reke tuge kuma ndĩ mũnini. Kuma ndĩ mũnini nĩ ndaciarirwo ndĩ mwana ũcio wa mũgwanja. Niĩ nĩ ngũrĩte nĩ ndarĩ mwana o mũkeni. No kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwĩmenya kuma class 5 gũtuĩka atĩ ndĩ kairĩtu karemenya. Nĩ ndambĩrĩirie gũkorwo na yani ũhoro wa mwĩrĩ ona gũtũra nduragwo nĩ mũtwe. Mũtwe ũtakoragwo na ndawa. Ona rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ ona heo ndawa ndiacokaga atĩ mũtwe ũcio ndũngĩatigire nĩ tondũ wa kũnyua ndawa. Nĩ wandurire mũno thutha wa mĩaka yothe ya primary yakwa. O ngĩturagwo nĩ mũtwe ngathi ona rĩngĩ ona rĩrĩa ndaneka igeranio ciakwa primary-inĩ. Yani ndiekaga ndĩ atĩ mũndũ comfortable. Nĩ ndagereire rĩu kũrĩagwo nĩ mũtwe na ngĩkinya ona kũrĩkia class 8. Na hihi ũgĩkarĩkia class 8 rĩ, he mũthenya kana he mĩthenya ya ũkorire nja maybe ũthiĩte kũrigitwo ũtarĩ thukuru? Mahinda maingĩ rĩngĩ nĩ ndathiaga cukuru. Ndathiĩ cukuru rĩngĩ mũtwe ũcio tondũ wandĩaga ũru mũno ona ngaigua kũganda nginya mwĩrĩ wothe. Ona rĩngĩ ũkaigua rũrĩmĩ nĩ rũihũrĩte kanua. Ona niĩ ndanarutwo thakame maita maingĩ mũno ndĩ cukuru. Rĩngĩ watua kũndĩa ndonaga marundurundu. Ndona marundurundu rĩu ona twĩ break ndiambaga gũcoka kĩrathi. Nĩ tondũ mũtwe ũcio marundurundu mathira nĩ mũtwe wambagĩrĩria kũndĩa. Rĩu ndathiaga ngandĩkĩrwo tũrũa ũrĩa itegũthiĩ na nja rĩera-inĩ. Ngacoka ndathiĩ ndaheo marũa ndathiĩ thibitarĩ na ndikwara raini. Rĩu ndacoka mũciĩ rĩngĩ ona mami akoraga nĩ njũkire. Nĩ ndahũthĩire ndaheo ndawa ona mũtwe ũcio ndwatigaga atĩ nĩ tondũ wa ndawa. Rĩu watigaga nĩ kwĩyendera. Na ndwarĩ na atĩ ndiamenyaga nĩkĩ tondũ ona ndanarutwo thakame nĩguo. No waikarangaga thutha wa mweri ũkanjokerera thutha wa ta mĩeri 2 ũkanjokerera. Na hihi nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ thibitarĩ maybe nĩ wathire gwĩkwo scan kana ndagĩtarĩ makĩenda gũbuatĩrĩria nĩgetha mamenye nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũgũkorete? Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndekirwo scan no nĩ ndathiaga maingĩ ngarutwo thakame ngacoka ona rĩngĩ ngakena ngona ta watiga. No ndaikaranga thutha wa ta mweri kana wiki 2 ngambĩrĩria kĩũndũ kĩu. Ona rĩngĩ nĩ wanyitagĩra ndĩ bara-inĩ ndatua kuona ngari cia white cikanjĩrĩria ũrĩa ũmũrĩkagwo nĩ ngari cikamũrĩka. Rĩu wambĩrĩria rĩu ona rĩngĩ nĩ ndaikaraga thĩ na rĩngĩ nĩ cukuru ngumaga nĩgetha marundurundu macio mambe mehere tondũ mamba kwehera nĩguo mũtwe kwambĩrĩria kũndĩa na wandĩaga ũru biũ. Na hihi tondũ rĩu mũtwe nĩ wanjiri gũkũrĩa rĩ, he mathĩna mangĩ megũcoka macũngĩre nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe? Niĩ thutha wa kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ndarĩkia class 8 na ndeka kĩgeranio na ndarĩkia. Nĩ ndaikara ta mĩaka 2 nayo yathira nĩguo ritho rĩmwe rĩambĩrĩirie tarĩ kũrĩra. Yambĩrĩria kũrĩra nĩ mũkĩoĩ thutha kĩndũ ũndũ ũtaratura rĩngĩ mũndũ nĩagaga gũtindanĩrĩra. Nĩ ndaikarire mũno o rĩkĩrĩraga ũguo ngathima thibitarĩ ma maitho ngathiĩ Kikuyu.
makahe dawa no matiamenyaga onao matiamenyaga kiria ndwari ya ritho riu ndaheagwo dawa ngerwo thiage ngahinya ritho riu ndari hinya ngecoka ngekira dawa riu nirathire uguo riaikara na riaga kumenyekana thina niki rikigia kawimbo riu kawimbo kau no ritho riu ona ritiaturaga riu nderagwo ngathia ngahinya rimwe ni ndari hinyaga rikamitia maithori na rimwe ukona ni riamitia mahira riu riathie uguo ndagia wimbo ndiri o muiritu ni ndathie uguo kinya ona riu ni ndahika ni ndagia kinya ona ciana ciakwa ona ciakurire ciuwe ati mundu wina wathe wa ritho ona kuria ndahikire na riu hindi tondu ni wakigia na undu utaciaritwo naguo ri self esteem yaku ndikugwa thi wone niki wajie kwiira kana wajie kwimena tondu he undu wagia na ni undu turona utarari naguo ni neke magwire mase ni ndari na uritu muno tondu ni ndonaga primary titheru ni ndaturite na thina muingi ni ndecokagira na kuu thiini na ngaiga atiriri titheru uria mwana ukinyaga ukayona ni wakinya handu uraiga atiri ndakinya twana twakwa ni ngagia twana ni ndagite mwihoko na ngaigaga ringi ndikagia ciana ringi ni tondu wa maundu manyumire thutha na ni maundu mataronekana dawa ni ndecokagia muno ona ngaiga ringi tondu ona ni hathire wimbo uyu githio kinenehaga ona ndurathi hena andu wakinya handu hena andu ona hena ciana ona cikihutia haha no ngamenya ni tondu wa wimbo ucio riu ni ndecokagia na ngaiga atiri riu tondu kinya ndire na hinya wa mbeca ona andu ni manjuragia kari kiritho andu aingi ndire na hinya wa mbeca na ndiramenya ni kiritho riekire na riu niki kana rikaimania na cancer ni niguo ndaturaga na riria riu ni ndahikire na ngigia ciana riu ni ndakinyaga ndaigua kaundu ta kangitura na ritituraga ngaiga ngai to koma ni cancer riu kuoguo ni mwiri wakwa ni ndaturaga hinyirikire ngoro thiini undu itarera mundu undu ona itangira ciana ngambiriria riu kurora ciana ciakwa ngona riu mandarwara no ukoeno ni cancer ni kumatiga kuoguo macineke ngwire ni ndari no ritu muingi thiini wa ngoro yakwa undu itangira mundu tondu ringi ni ngwira mundu amake na ndirenda gwicokia thutha no ni ndagikenagira ngai tondu hindi no ndi primary ni ndaiga ringi ndikagia ciana no haha ni ndagia nginya ciana na ndahika no nuona undu wa ritho ni woka na ndikinya nduramenyeka ona guo dawa niki na riu ri wimbo uyu ukaguthirira ha kana niki uguthi na mbere nigetha riu wimbo uyu uhuke ni neke mase ni twokire na ngikihika na ngikara kwa muthuri o tuguri ku kwa muthuri ni ndekire ati ni twikarire uguo ndi kwa muthuri na tukihingisa noguo na kiuma kuo ni riria ndaimire kuo ni ndacokire mucii twikarite ta thutha wa miaka 10 na kindu ni ndacokire mucii ona ni njui oi ni ritho riu niguo rihana no ni akionaga wimbo riu niguo ni ndacokire mucii ndacoka mucii niguo twaikarangire na ngithiuruka mathibitari-ini no gutire aja yonekaga riria kuria ndathire Kikuyu nderwo agathie mpisa ndiarika ni mpisa ngirwo ati ni 18 kuhurwo mbisa no na nuona ndithondeketwo riu ni ngiona ni uritu kiikara uguo na ritho riakwa riu ni ndaikara ngari niguo gwagitwikire ni kurathio Saudia tondu tikiri na mathina ri na tikiri wira ri ni niguo ndathire Saudia onacio ni manjuririe niki ritho tondu matiendaga mundu oka murwaru riu ni ngimera ritho riri niguo ndaciarirwo tondu ni tiakiendaga nyume wira ni ndakendaga kuruta wira na ni mangĩiguire ni mangĩacokirie riu ni riria ndaikarangire kuu niguo mami etirwo thutha wa guikara ngona nie ndie na mami ona ndari arwara ona hanini mami akĩigua kairitu gakwa kari kanini gakinyandikira message gakinjira mam na ndukamake mami ni aretirwo no we ndukamake ni ngimaka riu ni ngimaka ngiugiriria kuu no acio tondu matimakaga makinjira atiri we endelea na kazi Juli kuja kutafutia watoto we endelea na kazi we utaruti kunini Juli kufa wacha aende tu we utafutie watoto mimi nikaendelea tu kweli nilikuja kutafutia watoto ni riria ndathire na mbere ni ndakorirwo ni ndari kio fiu kia kuruta wira ona ni manyendete fiu no riria ndambiririe kuruta wira ni ndaremirwo ni kuria fiu ona mutumia ni ikaraga thi na kanjira we
kura ndio ukue mkubwa tondu nie ndikire ndanora uguo muno kura ukue mkubwa uache kujipa stress we kura utaendelea tuna kazi nie ngiremwo ni kuria fiu na ngiremwo ona ndakomaga ndokira haria ndokira rucini haihurite maithori kana ngiruta okoni bathi ndirahura kana ni ndo muringi mwana akangora maithori maihurite manjihuririire riu niguo ndekire ati muthuri waku akiuga atiriri uyu ni maundu macio maramugia niki acoke kwao kwanza nie ni ndakirihirwo na ngicoka riu nie ndagiuka ni ndokire na ngikorwo na mami ni agithikirwo tondu na agithikirwo itacokete nie ngiuka ngiikaranga ni manjirite ikihorera no njoke no ndiagicokire ngiambiriria na riu gucaria uhoro wa ati guthondekwo ritho no ngiona hatiri na njira niguo nie riu ndaikarangire hanini ngianjiriria gucaria njira ya guthinja ringi niguo ndaikaranga ndathire Oman ndathie Oman hau mbere ya Dubai niguo ndathire Oman riria ndaikarangire ri niguo ona monire ni ndiraruta wira mwega na makinjira we thutha wa miaka iri tugakuhe na kiambiriria kunyonia we tugakuhe indo nyingi ucoke kwanyu waikara mieri 3 ri ugacoka uke turute wira riu tondu ni monire wira wakwa ni mwega riu thutha wa guikara ona ndikarire muno angagiikara ta mweri ritho riri na ritiri ona ria thumbura rikiambiriria kurira riu fiu tene nderagwo ati ngari hinya nigetha hakanyiha no hindi yo riu ona itahinyite rikiambiriria kwiriria riu acio makirigwo niki riu tukiambiriria guthiururuka na kuu twina muthuri wa kuu na mwanake wa kuu magicaria uria guthondekwo riu ritho ni riakiregire tondu riu riariraga na riu rikirira muno no riraimba tondu ona ndahinya riu ringi waiguaga ni ta kahorokeire riu ngari hinya na ritiraima riu itoikana ni urugari wakingihire muno tondu ku ni Saudi tiari na thina no guku nikuo kwambiriria riu niguo ni monire ni twathiuruka fiu na kuonwo tondu ni ndathiete ni ndambiririe ritho riri guthondekwo Kenya ri neke riu nyambiri njoke na gwitu ni tondu ritingithondekerwo ku niguo ndacokire na riu makindihira ndege nyingi ngicoka riu ningi guka ngikora kuri ona mathina guku ciana tondu ni ndagicitigite na gutiri mwana utari cukuru ni tubesa turia ndahirwo tondu ona ndeikarire ona ni kundeithia mandeithire makihe tubesa tunini ri ni twondokire ngiria cukuru na tumaundu tunini uguo riu ni ndiri ona gua uria wikaraga uri ona kieha ngoro riu maritho riri ni atia rigeka ni riu mwico wario niki koguo riu ni ngeikara uguo niguo twacemanirie na mutumia umwe wahete namba fiu na kanjira kuri andu mokaga thika guthondeka na maitho na nie ningakuhurira thimu riria maratua gukanguhurire riu akona ndacefire tondu ona thimu ni ndatete nake agite no nie Ngai ni mwega maci tondu hindi yo riu njikarite uguo riu itoi niki ndina mathina uri na stress ringi cia ciana wina mathina nginya ma mwiri waku tondu ni undu utaronekana nduyu kaimana kana atia nie niguo ona Ngai ateithirie ngigua tu ndi radio-ini ngigua ati gwi kundu kurathie gukite ahindi andu a India ati thika na riu niguo nie ndathire ona itekumenya niku ona ndi ngari-ini ni ndirikanaga ngihurira sister yakwa ngimwira ati nie ni ndathie ona ndiika ni ndi ngari-ini ni ndakinya ku tondu riria ndathimirwo ndakorire andu maihurite uguo ndakorire andu maihurite uguo ni ona ndioe kana niguona bathi ya guthondekwo no ni ndendaga muno riu nie niguo ndathire uguo no ta Ngai waheire bathi ngithi kuria gwathondekana kuria kwaroragwo niki ni kwaragwo oko wina murimu omoko ni high blood pressure kana sukari kana murimu ungi ndungithondekwo riu nie ni ndonaga anga riu ni cancer ndiguthodekwo riu riria ndathire ngithimwo ri niguo mandikire emergency riu nie ngithie ngihutukirio na ngirwo riu ni guthie guthinjwo riu ni hau masi ni ho Ngai andeithirie muno na akindeithia na ngiona kiama giake akindeithia ritho riu rithithinjwo na ona Ngai arigire ritho ringiarire ona ngiathire nja guthondekerwo rigithinjwo ona rithinjwo ni ma expert tondu ona ngiuma kuu andu aria mari nja moragia ni haha haima haibu tondu ndathinjirwo na ritho riu
githondekwo wega o ndu itarona ona andu aria mokite ku ni mamenyaga ni kureka no ma operation na magoka na andu ao ni ndathiete ndiri o ika riu ni ona ngiuma kuria ndaimire wathie o ndira ndatwarirwo ni ndaimire ndiri o ika ona ni ndarigagwo tondu andu maragirwo ni andu ao ri na andu ni mokire andu ri ngai riu ni ri gwika atia tondu ni wona ni undu uretereire undu uria ungiona njira riu nduramakaria kana ni atia ona ndu uria kurathi riu andu ni mebangite makoka na andu ao ni ndaimire ku odi ona ni anga ni kairetu ni twana kana gokite ni undu wa andu ao mathinjagwo riu niko gathire tari kunyita guoko tugithi kuria twagikaraga twathinjwo riu ritho riakwa hau ni horia thondekeirwo na rikiagira masi thutha wa miaka 24 Twa miaka 24 no oibo guthira. Ni kwenda gucokie thutha. Ha no amba wathi Saudi. Wacoka no ka Kenya. Noka Kenya ni tondu ni kwagia na macakaya mamu anyu ni etu ni mwathani ni wacokio Kenya, wacoka no wathi Oman. Riu ri kuringana uria riu kuhana. Kuringana uria tuiguaga. Hindi ndauma guthi Middle East. No kuringana uria njiguaga ri andu ni matesagwo naku. Andu ni mageragira mathina maingi. Kotari na kiria na guoya ucio wakuga ati riu ni nguthi mwena wa Oman ndi ndathie no ina guoya ucio wa ukorwa ati ni guthi semanie na mundu akomistreet ngai asa masi ni ndiari na thina ndirakwira mundu wina thina gutiri undu etigagira ona hindi ndathire ri ni ndi munini ndari guoya wa maundu maingi muno ona uguo raigua ngithinjwo ndari guoya muno no hindi yo ngithi ona niguo saitoti akoretwo agua na ndege wiki iyo no ni ndathire ona itekwenda kumenya niku ona meciria makwa matiukaga ati guitana kana gwikagwo atia kana kuhoya gwonyoka ni ndathire na ngithie ono koro ndathie ni tweragwo andu ni moike ni moi githungu ni moi githweri hanini no ni dia ku ndathire matio ona hanini ona rimwe maragia tondu mutumia waku ni ari na sukari ekanyamu ikirite haha riu maragia makariranira ku ginya airitu agima tariu arengita ciana ciakwa makariranira makaria tari bara na ni kwaria wega mararia no ni ndina kuthini ngaiga kai kadukire makuria guruki tondu ndiraigua kinya kiria no ati gukorwo ati ni maundu moru kana guteswo na kuria guteswo na kuria ni ndigiuga ona ndigiuga kundu ati undu wa guteswo no ndiari na guoya ona hanini ni tondu mundu wina thina ni njoi mundu wina thina gutiri undu etigagira na riu ri hindi no wagia na wibori na wiboneka ndurathira ri family yanyu mekoerera atia na megucoka uka supportera mekwera undu uyu atia thini wa tondu okorwo ni undu tari wahanika kwa nyuri obuchi ni juu ni mamakire mawereire atia ni andu aitu ni maturaga manjiraga ona baba witu atanetwo ni twathie niwe twambire guthi nake kiria ari mukuru tugithi nake wangigindirio muiritu tugithi nake ni tondu tithero ni ona wibo tugithi na riu nona ni ndaheo dawa na ndiraruta wira na gutiri mundu uramenya riu niguo ni twanathie baba agitwo ona yangi tondu ringi ni megukiaga hinya ri na kinya dawa itironekana ri ona yangi ni manjuragia kai ritho riu ri kai ndutiuga thondekwo ritho riu ri ndutiuri thie Kenyatta riu ni undu wa kinya mathina ma bia ri riu ukaiga tu wikari uguo no ruo rwi thiini waku ruo rwi thiini waku tondu ni urarigwo ni atia gugathie na mbere tithero gutiri na mbeca na gutiri undu ingika ukaigua wina ruo ona aria mangikuiguira thari matikiriringi no hoti ucio aro ndagitari magwikire operation ri maugite thina wariki nigetha uiboyo ugia ati ni undu ni ukorwo ni external ni turona riu riria mathimire ri tondu riu ucianga ni uhindi na ni ukiri ni mamenyire ni kiri riu ni makire ati na makiuga ni emergency ni ringira thukire biu ni kamukiha ka maithori ka brokete gugo na riu ni gucenjia macenjirie mukiha magikira kiria handu hangi ona gutuika mase ona kwa ni kugandanagio ni ona ndi hau ni ndaigaga ngai tukanareke mamundu njui akome haha ngomete tondu ona kwihindi manjoire kigwa tari kinigio thi maroya ngimera ngai mutani twameno no he mundu mwe wari mugikuyu hau uguo wari mundu muiru acio kinio hinda kijira umiririe biu tondu haha hena ruo gwiciria ni mamenyaga umiririe biu tondu haha ni kuigua ruo no kiria kanyamu gaka ugwikirwo kena ruo no niko gekuruta giko kiu giothe ki uibosi wothe ni no kumera ndamera kai gaka basi sawa
riu ni magikire nie ni ndaiguire tondu riu ugithondekwo kuria kuratwarwo tondu ni ta rurigi rwekirirwo kinya haha tondu riu ndarutagirwo operation haha ti haha uguo ndekirwo riu koguo mekirire rurigi ru rugikinya haha na hindi o mambire gwaka tari ndiuru maraka riu nikio ndiraigua tari magego mararuta no no kwani magandeti hanini one moe gutiri undu ngika no nuona ni uraigua riu niguo mekirire rurigi ru rugioka rugikara na nigetha ruke rume guku nigetha ni ruo ruiki masi riu rwokire rugikara na ngirwo ati uikare eterera tandaika tugikara hau tandaika 5 akani kirute kiria kirarutwo ati na ni kamukia kama ithori ka brokete na nikagite kiriru na ritho riu ona ritire riu ria kono no nduriki ona ati tondu no tutariria wajire kurio ni mutwe wi primary no kana wagia na wimbo no wacoka no oka wimbo ucio ni wathira konda waririe mwiroreri wa Jungwa Diaspora Television umumiririe no mwire tiriri aikaigwa ena kaundu mwiri ndakana huthiririe tondu obvious no menya riu we ndwathiete we wanyua ndawa na ndwathiete scan gutiri ndu wamenyekete tondu esegia no mutwe wa kawaida umumiririe nigetha umire tiriri ni wega guikara andu makiruraga ni muthikiriria ni ngumwira Ngai amurathime ni tondu ni mwaigua rugano rwakwa na ngumumiriria mundu agaikaraga erorete na muno makiria ni ikiuga mundu ni ikiuga kwenda Ngai tondu kwenda Ngai Ngai nyagitagira mundu maundu maingi muno na Ngai aigite ndugukua ndukikua koguo ona maundu maingi tondu titheru ni hitukire ona macio ni kionjo nie ndiramwira ni maundu maingi muno ndanahitukira na kwacona rimwe ndiciragia macingona ni double maita meri ukarigwo ni atia kari atia gwathire ukona yani maundu maingi ni uragitirwo ni Ngai ukona ta riu nie ni ciana ciakwa igiri ni cikuite ndicinyitete uguo ngimenyaga ndiramutwara thibitari no ni etirwo na ngakinya uguo ona ndimakoria atiriri makandwara na hau karumu mwakahe kansuri na ngacoka uguo na Ngai akandeithia na makoria atiri magiciria ndiraigua makayoria na riu egucoka inuki atia tondu ni njukire ndeika riu ni ngumwira ni maundu ndanenda nginya gukindinapo maita meri ngimenya na ngamenya fiu ni kuragwo nguthia kuragwo na ngacoka ona riu ona thiini wa mwaki tukona fiu ni gutira turathira ona ciana ciakwa ngaciruta njaciri ngikite na Ngai agacihonokia ni ngumwira ni ndirakumwira maundu maingi mundu ni ageragira ona to murimu no ngikara kiria guoko-ini kwa Ngai na kumwenda na ndiramwira kwenda Ngai ti kuhonoka gukaga thutha-ini kwenda Ngai atuike murata waku ni tondu atuika murata wa Ngai ari kugitagira maundu mangi ona utareciria tari nie ona ni ndaiganie ndikagia ciana ona ngigiria iritu makiuga mimi nitaoleka ama nini nie ndonaga ndikahika na Ngai akindeithia na ni marena hike na ngeciana ni tondu wa kumenyana na Ngai nie nike njuge ona okoro ni twarerirwo ndi munini nie kuma ndi munini nie ni ndendete Ngai ni ona ni ona kuma ndi munini uhoro wa Sunday school ndari wa Sunday school na ngigimara ugu ni ona ingira ona muciari no ndimwire ona kuingiria mwana kanitha-ini ona kana ndukumuingiria utindage nake he kindu ahanda thiini wake nie ndirakiuga Ngai nyagitagira mundu kumenya Ngai ndaigati kuhonoka makuhonoka gukaga thutha-ini ni kaba kwenda Ngai ni tondu maundu maingi ni ari kwiheragiria mitego ona ni ikuo nginya ikuo ciaku ukona ni wigiirwo ikuo ona wina mathina macio ukona titheru ni ubangirwo uginya okue no ukaga gukua ni tondu wake he mundu urugamite nawe kumwenda tu wamwenda Ngai arehaga kihonoko thutha-ini ni tondu ona murata ngimwenda ri ndangiambiriria gugwika maundu ugu mungiendana na mundu ri he maundu atangigwikira mwanyitana muri uratari niguo wambagiriria kuona haya uyu no ndimwikiona koguo riria wenda Ngai mukunyigiaga urata agakugitira maundu maingi ubangirwo ona ikuo riu ona tiga maundu macio ndona na ikuo titheru njigirwo na ndikwite na ni tondu Ngai ni anjigite muoyo nigetha ngarugama handu ta haha nyumiriria andu ake Nidakena muno tondu he maundu atuhutiria na ndugutwirite ni ngoda tuhutirie atiriri ha wa kidnap ri go kidnapirwo ku ni ndaima cukuru class 8 ni ndathire wangi guikaraga kwa andu aitu ngithie guikara uria mundu arikagia class 8 agathie guteithia tumawira uguo
Ngethie hindi yo kwanza hindi yo gutia kwa gwake nyumba ndenderu ya hari tari mititu-ini. Riu nie riria ndaimire na Wangigiri ngiuka uguo ndaimira ngari haha ndenderu ngiuga njikuruke. Nie njikurukite uguo ri ngiikuruka utatigite riu ndenderu ri no urona ndenderu ri no gutia kwari miti gutiakitwo to gwakitwo. Riu niguo njikurukite uguo niguo gakari gathaka muno gokire mbere yakwa gathaka muno ka red karugama niguo ndonire mundu na ni masindira kwira ndarigua tondu ona ni twaguithagio na borithi. He mundu aimire wina nguo cia jesi mwena uyu uria mundu akihingura mwena uyu no uyu ungi akihingura mwena uyu ni ngiona niki ni thigari igiri na ni tondu twarigua ni ngicoka njugite buna gukumbirire ngiuga ngai ngiuga ngianirira biu tengerete ria ndatengerire ri macokire ngari-ini magithii. Hau riu ndenda gukindinapirwo ria mbere na hindi ni hindi ria andu marutagwo nimi ukaigua mundu ni ora. Hihi ni gucoka riu ningi ucemanie na undu ta ucio uri munini kana ugimarite? Ucio ni ndiracemanirie naguo ndiri ona ciana na nyumite kwa muthuri. Thiete gucariria ciana ngiuma kindu ta thaa 2 uguo haria Clayworks. Haria Clayworks ri ni ngiuka ndengerete uguo ngiuma na kuria ndagithiete gucariria ciana ciakwa. Hau uguo Clayworks ngithi ngikira bara. Ndathi ndakira bara ri ni ngikora andu mega tundu o uria metagirira mahaice ngari. Ni ngimahituka tondu ndikire na haraka na ohe iria metereire ngimathiaga nacio. Riu ni tondu ndiri wa area icio ngiuga nguthi haicite minibus ino iha mbere. Koguo minibus iyo masi yetereire mundu umwe ithie nake. Ni ndaingirire minibus iyo ngeciria ati nikiria ngeciria ati ni ngari ndihaica ndakorire athuri atungu haha mbere. No ici cia mbere no ici cia thutha ri hatire mundu. No akanitha miri ciakwa ngiuga apana wacha nishuke. Mundu aikarite hatarikaga kuogo ndarikareka ngimwira wacha nishuke akiuga unashuka kwa nini na amethiini ri matiraiga ati wacha ashuke. Ni riria tonire ni arega ari tamuikanirie guo ngigwa ndagwa ri ngari ona no munyaka ndia memendire yaningire na haha ni ngigwa ngiambiria kugucia bagi ya koguo kwe ngari ciimite Thika Road riu cionaga mundu ona no ngai watumire tondu cio kasi murukeze cikona he mundu urakuruma. Riu ni ngithie kahora niguo riu ndakiumire mukire wa bara. Riu hau niho naho ndamenyire ni kiria ni gukindima napo ndendaga gukindinapo tondu andu acio mari hau mbere riu metereire mundu guthi haria thutha wathi haria thutha ri ni ndukuma ringi na ni wona ona ndaigira uguo ngari igikati na ngikani ucio ngigwa thi ngirigwo uru biu. Riu niguo riu ndekire ati riu ndaimira haria mwena-ini niguo aria mari gatundu mokire kunjira ngai na siungetwambia tushike hiyo namba. Riu niguo ndamerire kimera sasa ningewambia aje na sasa sikuwa nikijua. Riu ithuĩ nĩ twakena mũno Mercy nĩ ũndũ wa gũcera studio citũ cia Njũng'wa na ndigũkũrekereria ũterĩte mwĩroreri kana wĩna social handles nĩgetha angĩgũbatara he mũndũ ũkũigua rũgano rũrũ aigue nĩ rwa mũtwara kiwango kĩngĩ na aigue rũgano rũrũ nĩ rwa mũmĩrĩria tondũ mũndũ gũkorwo ena wĩimbo mĩaka 24 ti ũndũ mũhũthũ na thutha ũcio Ngai agacoka akamũhonia na agacoka o ũrĩa aciarĩtwo. Ngwenda wĩre mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television Facebook page yaku uria witaga ngetha mundu ngigubatara no akuone kuo. Ni nguga thutha wa kuhitukira maundu macio Ngai ni anyitagira mundu wake na akaiga ndugukua. Ni kuhitukira maundu macio Ngai ni ahete ni ndutanaga kiugo kia Ngai ni ndaranaga ona na no hoyanire Ngai ni ahete hinya ona wa gukumithia ngoma ciothe ona wira ucio riu niguo ona ndingihinyiririo ni maundu maria mathina kana thina mo kana ki no ingihinyiririo mahinda ma ni kiria Ngai ekirite thiini wakwa gukirutithia wira ni tondu akinjiga uguo ri ari na gitumi kia kunjigana nigetha ngatuika wa kuhonokia andu angi na kumera Ngai ni ekaga. Ni ngiuga ni njitagwo Mercy Wangeci mukinyona kiria YouTube ni nyinaga he rwimbo ndutite rwa mahua ma bururi ni mukuthi ku YouTube na ni mukuruona. Ngai ni aheire ona kiria jukumu ya kuhoyagira bururi na akihe rwimbo na thutha woguo ona Facebook no unyone njitagwo Mercy Wangeci.
nä thengiå må no nä ndå wa gå cera thä inä wa Njung'wa Diaspora Television. Ngai wamwe akårathime na gwä ke wega. Kwä mä roreri wa Njung'wa Diaspora Television rä u ruma rå gano rwa Mercy Wangeci å rä a watå tarä ria maå ndå marä a tå nganä te namo thä inä wa må tå rä re, na atwä ra akä anjia kå rä a nä må twe class 8 na thä na å cio å gä cå ngä rä ra akĩimba akä gä a na wå imbo hau hakuä na ritho na rä aikarire mä aka 24 na Ngai akä må iguä ra tha na agä kä ra wå ira mwerå thä inä wa kanua gake. Nä tuma nawe njätagwo Mercy John nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wamwe akũrathime na gwä ke wega. Ndũkarigana gå subscribe thä inä wa YouTube channel itũ Njung'wa Diaspora Television na gå buatä rä ra tabarĩra citũ ciothe cia Njung'wa Diaspora Television Facebook live. Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega.